Kurumirira mbura nene iria ithiĩte na mbere na kura icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na gũcũngĩrĩria ikuũ oro ũndũ ũmwe na hathara. Rĩu andũ 70 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mbura ĩno. Gũkũ nacio bamĩrĩ 36,160 igĩthama kuma mĩciĩ-inĩ yao. Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. Akiaria thingira-ini wa iregi thutha wa mucemanio na anyiti itemi matiganite kuma thirikari-ini nene na iria cia kaunti, President William RUTO niaugire thirikari ni yarĩire mĩtaratara ya kũhĩtana na mogwati ma mbura na mĩtaratara makiria ni kagathikwo hindi ya mucemanio wa Jumatatu wa ndundu ya minister. Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Ihinda-inĩ o rĩu RUTO augĩte honge itiganĩte cia thirikari igĩkuruhania rũhonge rwa mbirarũ, ministry ya barabara, kanjũ ya magavana, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na anyiti itemi matiganĩte megũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kwamũkĩra riboti itiganĩte ciĩgiĩ mbura ya NINO kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ akiuga ciringi birioni 2.4 nĩ irĩkĩtie kũrekererio cia kũgũrĩra andũ irio arĩa mahutĩtio nĩ hathara ya mbura. Adequate resources will be required, and that is why this team is now working on numbers so that we can mobilize the resources necessary. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food. Na icigo-inĩ iria barabara itaragereka nĩ gũthũkangio nĩ mbura, RUTO nĩ athĩte rũhonge rwa mbirarũ kũhũthĩra ndege ciao gũtwara irio na indo ingĩ iria irabatarania. We have also agreed with the Ministry of Roads that all the road contractors in the different parts of Kenya will now be mobilized to provide emergency intervention services to make sure that roads are opened in different parts of Kenya. I have instructed KDF to provide their air service facilities to airlift any commodities required in different parts of Kenya. Na kuona rũhonge rwa ũthimi wa rĩera rugĩte harĩ kiumia kĩmwe gĩũkĩte ndemu nyingĩ nĩ kũiyũra maĩ gũkĩra gĩthimi, RUTO nĩorĩtie ministry ya hinya kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na ndemu ici na nĩguo arĩa marabatara gũthamio mathamio tene oro ũndũ ũmwe na icigo-inĩ iria ikoragwo na matuĩka. RUTO augĩte ona ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩhutio icigo-inĩ iria itaraingĩrĩka, no akauga maabitha borithi marĩ cemba. Gũkũ akiuga ministry ya kĩgĩna ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩoneka kũrĩa magakorwo makĩheana mendekithia mũthĩ wa Jumatatu ma ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkuoneka. Kũngĩ nakuo mĩhang'o barabara-inĩ ya Mombatha gũthiĩ Malindi nĩ rũgamire thutha wa gĩcunjĩ kĩa ndaraca ya Bogolo gũthererio nĩ maĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkũ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa barabara ĩno gĩgĩkunĩkwo nĩ maĩ na ngari cikũigagĩra andũ hakuhĩ na ndaraca na magathiĩ magũrũ makĩhũthĩra ndaraca ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo. We are on the road, everything is okay. And we will manage. Na usalama pia tunaangalia kuhakikisha kwamba hakuna mtu anateka advantage of the situation kupora mwananchi ama kuweza kuwaingilia kwa manyumba na kufanya shughuli yote ambayo ni inaweza interfere na security ya hii county. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.